Ucio mwite Bwana Robinson ni wakirikia kuigua ni atutariria ati the future is organic, let's go organic. Koguo hatiri undu tangaja kimerera ni njira iria twagiru ko tugithiina. No uhoro wigi witiriria wa mai ri naguo tugukorwo tugitaririo ni murimi atwiri atiriri akoretwo akihe mai na njira iriku tatutaririe uhoro wigi witiriria wa mai uhe mai bebe ciaku ni wega muno ni undu wa kunjuria uria twikaga kana uria njikaga murimi wothe urarima indo cia horticulture ni akoragwo agurite machini ya kuhura mai kuma either githima-ini kana ruwi-ini kana haria hothe angiona mai na ni wira wakwa ria ndutaga mbembe-ini ici gwikira mai huthagira machini cultivation ni twagi uhoro wigi kurimira irimira ria mbere rigukorwo ukirimira thutha wa kaida karigana atia riu mbembe no haheri ndirimirwo tondu riu ndirenda yekirwo mai ihote kuria fertilizer yo ikuo na gathumu karia gekire kuu nigetha yambiririe kurimirwo na rio ria rikorwo ria mera nigetha rihote kurimikira riothe rita rimwe uhoro wigi kagunyu karia gwetagwo cutworm karia gokaga karenga mumero riri urathi gukura hihi ni gakoragwo gakimugia thini wa urimi o ta uria ngwirire ati kuringana na murimi uria hana ni anogaga na ni eciragia riria tugunyu tu twarikirie guka ri reke njuge mbembe yakwa ya mbere iyo riu ndirakuritie ta imera igiri thiru kana mwaka uri ungi ni ndahotire guthie githomo na ndathoma ni ndacamanirie na andu mathomithanagia uhoro wa dawa ya kuhura ya kweheria tugunyu tu na ngithikiriria na ndathikiriria ni ndendire o ta mundu ukwenda mumera wake ni ndathire ngiuria ene dawa ni gutuhenia muratuhenia bebe dawa ro ni kuruta wira kana ndi kuruta ni ndathire ngigura dawa na muene kambuni akehe kababwe mwathie ngeke trial ndeka trial ngiona bebe igunyu iria ciothe ciarĩ kuo ciatinagia mbembe ni ciathira tondu ni na raithire na ni ngiuga ngurira handu hariko hindi yo ngiuma hau o hindi iyo ni ndari na mimera ingi ngithie nayo na mbere ngihuraga na ngiona ni irandeithia na nikio ngiuga ni hotete gukura na ngaigua no hote kurima muno tondu ni rona dawa ina raithi na iraruta mawira maingi utheru wa mugunda waku ni tuona kuria mbembe-ini ni uhotete kurimira na hihi gwakinya ni uhoro wigi kuhura dawa cia ria inywe ni dawa muhuraga kana ni kurimira mukorwo mukirimira tukirima ni tuwi ni kuri dawa ihuragwo mbembe no kuringana na uria maisha mahana ni nguka tu nyandike mundu umwe na ngure dawa ya 500 irimire mugunda uyu no nake muikari ucio riu ta aruti yakwa wira ni meguthina ngona wega huthire aruti ya wira nigetha marimire nao ciana ciao cione kindu gia kuria ni undu wa guthondeka economy mundu wothe ukuritie mbembe ya silage umenye ni okaga ringi akahuhira dawa ahuhira dawa agakorwo mbembe yo ni aramenya yothe ni ekumiruta ya thuko uguo uhoro wigi mbembe muciarire wayo ni ukoraga kwi mbembe ciaraga igakora ni yaciara mbembe 4 mbembe 5 hihi mundu ekotate kumenya mbembe no ihote guciara 5 6 uguo na njira iyo ta kororo kire ira guku mugunda wakwa ni ungirakorire mbembe ndiratemire haria mbembe rahotete gukorwo ciarite mbembe 3 nayo gitumi niki ni nyendete kurima muno na thumu na kwina thumu riu wikuo riu urarima wega muno wathie handu ta haria kutusi ni ugukora thumu wa mburi bunda uria tuonaga injuru muno riu thumu wa bunda ni wina haraka muno ta riu kiumia giki kiroka ni ungiuka ugakora guku gwititwo thumu wa bunda guku raini-ini ici na wa ng'ombe tondu naguo horo wa urimi wa fertilizer naguo ni urathio gathatia tiri ni nyendete kurima muno na indo ciothe organic gwakinya ni kugetha tutaririe mbembe no tukumigetha na njira iriku kwi mbembe riu teno ni ndimihokete ndigakure ngethe ndenda ikorwo ya mukohoro na yakorwo ya mukohoro ngwita aguri moke mamirore irio iguru twambe tuiguanire mbembe mwe ni ciringi 10 kana ni 12 turore nigetha makohora rita ria mbere na ciringi 12 rita ya keri mbembe ria gutigwo kume guka kugetha na ciringi 10 riu mugethere wa mbembe ya mukohoro ni ucio o hau nake mundu wa ng'ombe oke ri mwenderie mabebe mugunda utigo wi mutheri andu megwitwo karia nime nio makoretwo makinina murimi hihi ta tutaririe wira uyu wanyu ni ukoragwo na karia nime na murimi ekuhota atia kumenyerera mbembe ciake ndakae gukiiyo kiria ingienda murimi wothe emenye murimi he murimu agiire wagweterera broker oke amwire indo ici cia kungugurona murimi wetu we ugaga uria arenda kwendia okaga akauga niri ukawone mbembe ciako agoka akerwo mbembe na yaku ngukugurira ciringi 8 ni atunyo
no murimi angigia hinya wa kumenya ni akiririirie mieri 3 mumera wake ukikaneneha ona riu athia na mbere na gukiririria ete mundu uria wagiriire arie na muguri no ndakarie na mundu ucio hau gatagati ndangitunyika murimi ni agerie kwiyuria we mwene ehe value murimi we mwene ehe value ya kumenya ati indo ici ni worimite ndarimirwo ni broker ndarimirwo ni mundu ungi niwe wirimeire input niwe wikirite nigethe kamuteithia iyo noyo njira njega nayo noyo njira ya kweheria broker we warie na murimi na muguri we mwene direct mwariganwo akugurira ithio murereke njethe ungi kindu kiri ingihoya thirikari na andu aria igite hau ministers na directors na aria angi macokie hakiri ciao thiini wa murimi matige gucokia hakiri ciao muno kuri ahuria biashara tondu hau niho turakorwo na thina wathie mundu uria wagirwo ni guka guteithia murimi urakora we araria na muguri wa mbembe makaririria thogora na kuu murimi agoka kuguragirwo kindu giake uri ati muguri na thirikari maiguganira murimi akahira hau na nikio ringi urathii ugakora mundu ni arimaga ni endirie machine yake ahokete kulima mbembe ehokete kulima kindu kiria kingi no thirikari korwo no itikire kuruta wira na murimi ni hote gwika value ya murimi input yake ore rathi tondu no urime warima handu ha kuumirira na kindu ukaumirira wi mutheri uhoro wigi arimi kunyitana tondu nitugua arimi akahwa ni manyitanite arimi amacani manyitanite inyue ndukuona ni wega mucokanire munyitane mwitarimia mbembe amweya nigetha mote guteithania inyue mwitarimi ni wega na kiuria kiu ni kiega muno hena thina umwe tukwenda kurora wa murimi riria thirikari igeciria murimi na kuhiriria murimi ni akahota guteithika tondu ni agakorwo githomithio ni thirikari no riu murimi wothe ari magakibi yake no ri hakiri ciake cia mwira wakeri thiini ni wa Mwea hau turi Mwea yo ikaine na urimi wa mucere no ndikaine na urimi wa mbembe riu wathi kuri arimi wa mucere niguo gukora kwina cooperative no mbembe-ini gutiri mbembe-ini ni nie na hakiri ciakwa na Ngai wakwa utaro waku kuri mbeũ njithi iria irakwirorera muthenya wa umuthi hihi ndio ni utaro uri kungihota kumanengera mbeũ njithi kiugo kiria ingienda kumera na ni ndimeraga ari othe twakuhaniriria ni mundu ni atige gutegemea kiria gigia ithe ni ingire oke akorwo ni kibarua oke arute kibarua acoke one mbembe ikimera kimwe irakura acoke nake athie o uguo njikite ngakombora mugunda nake athie akombore mugunda no ndagaikare thi handu eciragia ati mbeca ni ikamukora kana mbembe ni igekuria ni mwetikire kuumira kuu maikarite mahote guka migunda-ini tondu ni kundu kwaga kwiriua mundu ni ahiaga no hakiri ciake ni ciukagira ahia gukira guikara kiruru-ini utategemeire kiria ukona ruci ucio niguo taro uria twahota kwamukira kuma kuri murimi witu muthenya wa umuthi na ni atwira ati ti wega guthikara kuria mungetho ati utindae wikarire haria nduthi-ini na ndurenda guka kurima kombora kamugunda no ko ni kuota kana nduthu ukoragwo giuka kuikia maithoko na mbembe cia kuikinyite ha nigetha riria wagiuka wagetha ri yuko ngota kuona nginya nduthi yo gakimionera maguta ta tutaririe we ndarora mugunda waku ndirona uhandite kwina mbembe ici cie stage ino wina iria nene nene cigathi uguo yani ni ta ndure mi fa sol la ti do gitumi gia njike uguo ni undu hindi ciothe ni ndenda guturia customer uria unguragira irio na ni ndenda nake kuria atwaraga andu acio ake matikana hute nikio gigutuma ahote kuhanda mbembe stages o muthenya so murimi ni arenda gukorwo hindi ciothe akiona kindu gia kuria nikio riu tuthiete tuhandite stages. Thank you muno na wende na wira mwega uraruta asante sana reke ngurekererie wendelee kurima yes ucio niwe murimi witu wa muthenya umuthi na ni arikia guthutariria wega na njira huthu uria wagirwo gukorwo kirima nigetha uhote gukorwo kiona umithio thiini wa urimi waku nie ndikota kuongerera undu ungi no njugire Ngai wa muoyo akurathime o nginyagia kiumia gigagiuka ri ndunjite kimiti wa Gitau tabarira ni iria wendete mugambo wa murimi twaririe riu ejwe ni marakiuria kayuyo kuma na kiguku guku nie ndirona ngima ona kei tondu aca ya githeri na ngima ni njiganeirio o uguo uranyona ni njiganeire na Jesu ethe-ini wa ngoro yakwa niki tondu augire irio cia mundu wa Ngai ni iria uki na nyama githeri ni kwenda kwa mwiri